Ina magotiri ungi wa kwambarario gotiri ungi wa gutha tutonaga twagutia Ngai ona twagukumia ni tondu wi mutheru wega waku Ngai ni tuwonete wihokeku waku Jehova Ngai ni tuwonete ni ukoretwo hamwe na ithui ni utugitire Jehova Ngai wi mwega gutiri ungi tungithathaia gutiri no ungi tungiinamirira ni tondu gutiri na gutikagia Ngai ungi uhana tawe we wi Ngai mutheru wi Ngai wambararitio iguru makiria mwene hinya wothe riri na gitio hakuna mwingine waku Ngai mwega Ngai mutugitu kana twathengerera giti giaku kia unene tunyihite muno makiria ithui ngombo na ndungata cia wira waku Jehova tururunganite rucini rwa muthi ti tondu wa undu ungi otiga guguthathaia otiga gukugoca otiga gucokeria ngatho twarehe igongona riri baba twi mbere yaku kiroko kia umuthi nie na muthikiriria wa kameme tuka mwathani gukwira ni wega tuka gukwira ni thank you tuka gukwira ni wagiriire niwe mutheru Jehova turanyitanira na araika matwini na athuri 24 ona nyamunye cimuoyo kuga wi mutheru wi mutheru wi mutheru Ngai wi Ngai mwene hinya mothe wi Ngai wi tha nyingi wendo waku ni wa magegania tondu kiugo giaku kiuga ati mutumia no ariganirwo ni mwana eciarĩire no we Ngai nduri hindi ukariganirwo ni ithui nduri hindi ugatutiga kiugo giaku kirauga ati wandikite maritwa maitu ruhini rwaku Jehova nigo tuigo tuigite rungu rwa mathagu maku nikio twi muoyo na nikio twi no gitiri twagutia Ngai na twakwambararia muthenya uyu amukira ugoci wothe thiini wa ritwa ria Jesu Nituraubura na tukaunga ati hau tukinyite ti hinya witu kana kwirutaniria kana kwagirira indi ni tha ciaku Jehova Ngai tukinyitie ni twagutia na twakwambararia kiamukire ugoci wothe mwathani mukiro igongona riri twarehe mbere yaku muthenya uyu wa umuthi tugiuka kuga ni wega tugiuka kuga ni wagiriire wi mutheru Ngai ni turahoya kurekerwo mehia mothe maria twikite Jehova ni tuhititie na njira ya gwiciria na gwika na maundu maingi twakuhoya Ngai utuohere twahoya mwathani utuohere no tutherie kirogo kia umuthi nigetha tutwike kwagirira na gukinyanira maitho-ini maku nigetha igongona riri tuka kurehe mwathani ritwike ria gukinyanira na kwagirira ni twakuhoya Ngai utherie meciria maitu baba theria ngoro citu ni turahera mwathani ni twakuhoya Ngai utwike wa guturekera mwathani twikite maundu maingi na me magigi ni twikite maundu makarakaria roho waku mutheru Jehova Ngai kiroko kio muthi ndugatunine mwathani ndugaturekererie thu ndukareke tuhoteke ndukareke tuconoke ndukareke tuthekererwo ni undu wa gukwihoka Jehova Ngai ni ndakuhoya wionanie muturire-ini witu rucini rwa muthi na njira ya gututheria na thakame ya Jesu niguo twike kwagirira maitho-ini maku Ngai mwega na mutugi ni twakugoca na twagutia rucini rwa muthi ni wega ni tondu wa gutuhe muthenya ungi wa kirathimo turacokia ngatho ni tondu wa utugi waku ni wega ni undu wa tha ciaku iria ni njerwo rucini iria tukinyeire ni wega Ngai ni tondu ni uraririkana magongona maria twanaruta ni wega Ngai ni tondu mahoya maitu ni uracemania namo muthenya wa muthi meririria ma ngoro citu Jehova Ngai ni urathii na mbere kumahingia thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni turagucokeria ngatho ni undu wa maundu maria wikite ni undu wa maundu maria ureka ni undu wa maundu maria ugwika we niwe mwihoko witu we ni woteithio witu Jehova Ngai muthenya wa umuthi turarathira muthenya uyu ati ni muthenya wa kirathimo turenda kwineana moko-ini maku ati tukiambiriria mihango ya muthenya wa umuthi tukioya makinya tukioya barabara cia muturire Ngai ni turenda kuhoya gutongorio ni roho waku mutheru twahoya mwathani mibango iria twi nayo itwike ya gukinyanira muthenya wa umuthi matanya maitu mwathani na meririria maitu twamaneana kuri we Jehova ciana citu igithie mathukuru Ngai urocigitira ha mwathani tugithie mawira-ini maitu twetia favor yaku Jehova Ngai twetia favor yaku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Jehova Ngai ukawionanie twarathima bururi witu twahoya Jehova Ngai thayo na gikeno turahoera thirikari na president na munini wake na atongoria othe a thirikari mwathani umamenyerere no magitire na makirio mahe ugi Jehova Ngai hindi no maragutungata mwathani na hindi no maratongoria andu mwathani mahe uhoro wa gugwitigira thiini wa ritwa ria Jesu ndahoera family citu mwathani kuria kwina ngui mwathani ni wega ni tondu ni ukumenina kuria Jehova Ngai kwina mathina mwathani urotwika kumaninira kuria Jehova kwina ndwari ona ku mwathani taburukia guoko gwaku honia andu aku mwathani maninire ndwari na mirimo thiini wa ritwa ria Jesu
muthikiriria wa kameme kau kamwigirira gukunengereria ndagika nyinyi uthie mbere ya Ngai ota mutugo witu rucine gukira guthathaia Ngai ni ngwenda gukuria na gitio ona korwo wi barabara o haria hothe uri angikorwo ratwirorera na Facebook na ihinda ria kwambararia kanua gaitu twire Ngai ni agiriire ni ihinda ria kuneana miturire itu kwi Jehova hingura kanua gaku ambiriria guthathaia Ngai hingura kanua gaku ambiriria kuneana family yaku kwi Mwathani hoera bururi witu hoera family yaku hoera kanitha wa Kristo hoera ndungata ciake hoera ngoro yaku hoera muturire waku hoera meciria maku hoera protection yaku Ngai akugitire muthenya wa umuthi Ngai agutongorie Ngai akunyite na guoko oh hallelujah turathie mbere ya Ngai kumwira ni agiriire gutire Ngai uhana tawe hakuna mwingine wakungojea ila wewe Jehova ni wewe Jehova hakuna mwingine Kweli hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Ni wewe tu Jehova unayestahili sifa. Nitwagutia Ngai na twakwambararia, be exalted O God. Ni wega Ngai ni undu wa muthikiriria wakwa rucini rwa muthi ndamuhoera kirathimo, ndamuhoera thayu, muhoera gikeno kio honokio. Mwathani urotwika wa kuonekana thiini wa muturire wake Ngai. Na mumemiriria magoro yake Jehova, na hoyo cemanie namo. Ni tondu Ngai nowe ungihota. Wana ungihota Mwathani kugarura muturire wa mundu, garura muturire wa mutumia ucio, mwehererie Mwathani nguo ya giconoko no muhumbe na nguo ya gitio. Mwathani uromugiria maithori umunine rwimbo rwa thina, umuhe rwimbo rwa utoria. Jehova Ngai mutumia ucio turite kurireire Ngai atari na mwana, Mwathani akaigua to mutiganirie, Ngai wa Hana, Ngai wa Sara, nidakuhoya Mwathani uririkane mutumia ucio. Jehova Ngai we niwe ungihota Mwathani kurugucania nda yake Mwathani. No muringire kiama, reke mwaka uyu Mwathani akaina rwimbo, reke Mwathani mwaka uyu agatheka ni tondu wa maundu maria Ngai ugukorwo mwikire. Muthuri ucio Mwathani uragwitikia ni tondu Mwathani Ngai ona wagukorwo Jehova Ngai ukimuhonia, ona kimuririkane Jehova Ngai mwanake ucio na mwiritu urakwihoka ni tondu wa wira, ni tondu wa kuhika na kuhikania. Mwathani ndakuhoya we onanie Ngai muturire-ini wao, ndaguthaitha Mwathani ndi ndungata yaku, ndarugama ithenya-ini ria ucio wothe urathikiriria kiroko kio muthi guguthaitha Ngai nigetha cemanie na mabataro mao. Nie Mwathani ndingimenya no we ni uwi kiria giothe mundu aragerera kiroko kia umuthi. Jehova Ngai ni ndiramenya we ni uwi Mwathani, ni tondu ruga we wina mibango miega, ni uwi mibango iria wina iguru ria muturire witu. Ni wega Ngai ni wagiriire, gutire Ngai uhana tawe. Be exalted O God, be exalted O my Father. Muthikiriria wa kameme kau kamwingi gutire undu mwega ta gukorwo tuingiranite na Ngai rucini rwa umuthi tukiambiriria mihango itu muthenya uyu. Reke hinya wa Ngai uturane hamwe na ithuĩ. Turabatara Ngai ikinya gwa ikinya, turabatara Ngai ti umuthi tu to rucio, turabatara Ngai thiini wa muturire witu wothe.
Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ na Ngai, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ na hinya wa Mwathani. Etie hinya mwerũ kuma kwĩ Ngai. Ĩra Mwathani akuongerere hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩra Mwathani akuongerere hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oh God, empower me. Strengthen me, Lord. Strengthen me, Lord Jesus. Oh yes, Lord Jesus. Hallelujah. Nekavogĩtĩkĩra tũgũthiĩ mbere ya Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrekĩka hĩndĩ ĩrĩa tũrathathaiya Ngai. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrahona hĩndĩ ĩrĩa tũrathathaiya Ngai. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrahingũrĩrwo mĩrango rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũracenjerio rĩtwa. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ acenjagia marĩtwa. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũracenjerio nginya wĩikaro. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũratemerwo njĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũkĩambararia Jehova, tũkĩoya moko maitũ na igũrũ kuga Jehova Ngai nĩ ũrathamaka. Jehova Ngai tũrenda kũhoya nĩ tondũ arĩa othe me barabara-inĩ Mwathani, thabarĩ-inĩ ciao tũrenda kwaria thakame ya Jesu. Barabara-inĩ citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrambararia kĩgongona kĩa Ngai. Tũraunanga magongona mothe ma ngoma marĩa matũmaga gũkorwo na mĩtino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũraria thakame ya Jesu kona-inĩ ciothe na barabara-inĩ ciothe Mwathani. Andũ aku nĩ megũthiĩ na nĩ megũkinya. Nĩ tũrakanja maroho mothe ma mĩtino ya barabara, mĩtino ya mĩaki nĩ tũramĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩtino yothe Shaitani agĩkorwo abangĩire andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kũmĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũkamĩonanie. We love you Jesus. Mũthikĩrĩria wa Kameme thiĩ na mbere kwĩra Ngai nĩ ngũgĩ. Receive all the glory, my God. Receive all praise, Jesus. Thank you, Jesus. You're wonderful, Lord. You're wonderful, Jesus. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ twagũcokeria ngatho ona tuga nĩ wagĩrĩire. Na rĩu Ngai twakũhoya kĩambĩrĩria tabarĩra ĩno Ngai ndahoya kũhakwo maguta nĩwe Mwathani, ndahoya favor yaku Jehova, kĩciugo ciothe iria ngwaria mũthenya wa ũmũthĩ ituĩke nĩ cia kũrathima ngoro ya mũndũ, cirehe mwĩhoko Mwathani mũtũrĩre-inĩ witũ. Reke ciugo iria ngwaria tigakorwo nĩ ciugo ciakwa niĩ kĩũmbe, no Mwathani ũrekĩra ciugo ciaku thĩinĩ waku iria ũkwenda andũ aku maigue Mwathani. We Ngai mwega na we Ngai mũtugi. Amũkĩra ũgoci wothe in the name of Jesus we pray and believe. Itingĩigana wikaga wĩ mothe igũrũ wa mothe. Nĩguo Ngai maũndũ marĩa Ngai ũtwĩkĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtwĩkĩra. Jehova Ngai mathugunda maku igũrũ ritũ nĩ methugunda mega, mĩbango ĩrĩa wĩnayo igũrũ ritũ Jehova Ngai nĩ mĩbango mĩega. Tũtigwĩtĩkĩra gũkuo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tũrauga we wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũranyitanĩra ithuothe tũine. Nĩguo Mwathani. Oh hallelujah. Tũine ithuothe mothe igũrũ mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Nĩmo Mwathani ndirĩ na ciugo cia kũigana gũkwambararia Mwathani, ndirĩ na ciugo cia kũigana Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ciugo irĩkũ ingĩhũthĩra Mwathani cia gũkwĩra ũrĩa ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa ũtana waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku Jehova. We Jehova Ngai ũtwambararĩtie ũgatũruta rũkũngũ-inĩ Mwathani, we ũtũhete muoyo na ũgatũhe riri Mwathani. Nĩkĩo tũrendeka kũrĩ andũ Mwathani tondũ nĩ ũtwendete, nĩ ũtũmĩte tũhane ũguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ twakwambararia tũrauga wĩ mothe igũrũ rĩa mothe Jehova Ngai, we nĩwe mwĩhoko witũ na ũteithio witũ. Ciugo ciana gwĩkwo igũrũ rĩakwa nĩ irũminie ndana rumo
Mohonia wagura roshia kwa moriri kwa moyo yo fafa Mogidia inya yugoshana boetwa Igorora kwa irumidana rumwa Mohonia wagura roshia kwa moriri kwa moyo yo wakwa Yenewekai Igoro wa mwate Shuma Shekan wala kwa itike igana Kumbonene na shama wekaga Wemode Igoro wa mwate Ini magai bitu we mothe iguru ria mothe rucini rwa mothe. Igoro wa mwate A very good morning. Thank you so very much. Muthikiriria wa Kamemeke ukamuige kuria guothe uratunyita ngegesho-ini cia 101.1 FM guku mucii munene wa Nairobi. Karibu sana thiini wa tabarĩra ya kwĩgagũra muthenya wa umuthi akiri muthenya wa Friday mweri 14 January 2022. Nĩnjĩtagwo PK Kamau wa Karitei na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake na gũkorwo atũkinyithĩtie muthenya wa umuthi. Ndina ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa favor yake ĩrĩa onanĩtie igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na mũtũrĩre waku. Na ngakenera Ngai mũno nĩ tondũ wa gũtũna ithenya rĩngĩ nĩgetha tũke tũmũthikĩrĩrie na tũigue mũgambo wake. Nĩ tondũ Ngai witũ ndaragia tondũ nĩ arĩ kanuaragia nĩ tondũ ena gĩtũmi na muthenya wa umuthi. Ngai witũ ena gĩtũmi nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai witũ ena gĩtũmi nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai witũ ena gĩtũmi nĩ tondũ wa family yaku. Na no wone maundu mategũthiĩ ũrĩa ũrenda ũgeciria Ngai tagũtiganĩirie. Maundu no makorwo matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, no makorwo matirathiĩ ũrĩa ũbangĩte kana ũrĩa ũtanyĩte. Wahota gũcũthĩrĩria wone ta arata aku makũhĩtũkĩte magathiĩ magethondekera mũtũrĩre. Wahota gũcũthĩrĩria wone arĩa mwathomaga nao nĩ mahikire mena ciana, nĩ mahikanirie mena ciana, nĩ matongire angĩ me mũrimo. No we ũrathikĩrĩria wĩ kũrĩa gĩcagi ũkona ta Ngai ariganĩirwo nĩwe. Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ngwĩra nĩ kũrĩ Ngai wambararagia Mephibosheth kuma Lodebar. Oya moko maku na igũrũ tuwĩre Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai. Onakorwo twĩna msiba, onakorwo wĩ thĩna-inĩ, onakorwo wĩ njera, onakorwo wĩ thibitarĩ, onakorwo ndũrĩ na gĩa kũrĩa, ĩra tu Ngai Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai. Nĩkũmenya ndĩ nawe. Nĩ ma Jehova Ngai tũmenyete twĩna Ngai mũthikĩrĩria wa Kameme. Hĩndĩ yothe wamenya wĩ hamwe na Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgetigĩra, ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo na guoya ona ũngĩgatuĩkania mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ. Na Bibilia yugaga mĩkuru ĩyo ĩ nduma ndĩkoragwo na gĩkuũ, nĩ nduma ĩkoragwo ĩhana ta ya gĩkuũ no ti gĩkuũ. Koguo no korwo ũkĩkorwo ũgeragerera nduma-inĩ no ndũgũkua. You will not die nĩ tondũ wĩ hamwe na Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa kũnyitana guoko gwake kũrĩa guothe ũrĩngeraga, kana nĩ mwaki-inĩ kana nĩ maĩ-inĩ, Ngai nĩ agakũhorereria makũmbĩ. Ngai nĩ gũtũra kũnyitĩte na guoko. Gũtirĩ ũndũ wa bata ta gũtwarana hamwe na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa watwarana na Ngai gũtirĩ kĩndũ wagaga. Angĩkorwo andũ matwaranaga na mũthamaki wa thĩ ĩno, president wa bũrũri, no ũgakora mĩtũrĩre yao nĩ yacenjia. How much more tũgĩtwarana na Ngai o mũthenya. Atĩ rũcinĩ tũgĩũkĩra mũtũrĩre witũ ikinya rĩothe harĩa hothe tũrathiĩ tugatwarana hamwe na Ngai. Mũndũ gwitũ Mucerire Ngai nĩ amenyire hitho na akĩmenyithio twambĩka rũgendo rũrũ tũtarĩ na Jehova. Thũ iria cikũrĩa mbere ma no igũtũnina, thũ iria cina kũu na nĩ tũraigua ũhoro wacio ma no cigũtũhukia. Mũcakĩra Ngai angĩkorwo ndũgũtwarana hamwe na ithuĩ, angĩkorwo ndũkumania na ithuĩ haha ũtwarane na ithuĩ, kaba kwaga gũthiĩ gũkĩra gũthiĩ twĩika. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ tũrenda gũthaitha Ngai twarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atwarane na ithuĩ mũtũrĩre-inĩ waku, thĩinĩ wa family yaku, thĩinĩ wa biacara yaku. You need God. You need God. Okorwo kũrĩ kĩndũ ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ti mbeca. Okorwo gwĩ kĩndũ ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ti nyũmba njega, no nĩ gũkorwo na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, you have everything. Muthenya wa ira tũraugire atĩ kĩrĩa kĩratũma miss irathimo cia Ngai nĩ tondũ ithuĩ twethanaga na guoko kwa Ngai no tũkaga gwetha ngoro ya Ngai. Na rũcinĩ rwa mũthĩ tũrenda kũhutia ngoro ya Ngai na worship, tũrenda kũhutia ngoro ya Ngai na gũthathaiya, tũrenda kũhutia ngoro ya Ngai na kũmũinamĩrĩra. Niĩ ndiũĩ harĩa ũrĩ, no ũkorwo wĩ gwaku nyũmba
no gukorwo wi hau haku nyumba no kome hau the flat no winyihie mbere ya Ngai ungihota kwinyihia mbere ya Ngai ndirenda gukwira ni ukuhota kurugama mbere ya andu ni ukuhota kurugama mbere ya kirima giothe angikorwo no uhote kwinyihia mbere ya Mwathani angikorwo ni ukuhota gukorwo na ngoro ya Ngai ta Daudi gutiri undu uri ritu hathiini wa muturire waku. Lord, I need you. Tugiguthathaia Ngai reke Mwathani gukorwo ho gwaku gukorwo hamwe na ithui. A very good morning. Guku ni gwa kameme kau ka muingi gikona hindi urahingurira kameme gaku tu thiini wa worship kana thiini wa morning devotion. Aha ni guka tuguthathaia Ngai na kumuinira nyimbo na kumwambararia turiganirwo ni mathina maitu mothe tutegutinda tukimunengera inegene ria maundu aca ni tuwi ni atuiguite ni oi mabataro maitu ndagika ino tutirenda ona kumumenyithia undu ono umwe turenda kumuthathaia na haruruka ni arona kuona situation citu ni atucerera ni kuona mathina maria turagerera ni acereire ciana cia Israeli. Biblia yugaga atiri and God visited the children of Israel and saw their cry. Na hindi iria tura worship hindi iria turambararia Ngai witu na ikuruka hindi iria turamuthathaia ni gukora agukugirie maithori ni gukora thiini wa situation iyo kiria tureka ni ku invite Ngai thiini wa maundu maria turagerera. We are inviting God to come through worship. Yes, Lord, I need you this day. Ndiragubatara Ngai family-ini yakwa. Turabatara Ngai thiini wa bururi witu hindi no tuingirite thiini wa campaign na githurano mwaka uyu. Jehova Ngai ni turagubatara. Oh Lord, how I need you. Thank you Jesus. Ni wega Ngai ni tondu wi hamwe na ithui na ni gugithie na mbere Jehova Ngai gututungatira. Karibu sana. No turathie na mbere ni mwihoko wakwa ati ngoro yaku ni huthu riu. Ni to hindi iria turambararia Ngai na kumuthathaia. Moritu mothe maria makoragwo thiini wa ngoro ni guthira mathiraga. Na koguo ndirenda gwitikia Ngai ati uritu wothe ungiuma naguo thiini wa ngoro yaku ni watuika wa ko released. Kana ni ndwari kana ni murimu, just believe. Ngai witu ni akite. He is able. Utiri undu uremaga Ngai. Utiri undu muritu mbere ya Mwathani. Anaringa ciama na moriru ona rucini rwa mothe no araringa ciama. Ngai uri honanagia ndari aratiga. Ngai wa kwambararania ndari aratiga kwambararania rucini rwa mothe. Ngai uri utumaga mundu ume kuria githaka-ini kuria kuraihu akakuruta kundu kunene muno agakurehe agakwambararia. Ngai ucio warutire Daudi ruru na ngorirwo ngikwira atiri muno ukire handu wicirie kana wimene ni tondu wa kuona tutigitwo thutha muno no ni kuri Ngai urutaga mundu ruru kamuruta ruru kamuthambia kamuhumbariri akama present mbere ya andu na hindi iria Ngai agu present mbere ya andu utiri mundu ukoragwo na option tiga gwitikira ati uyu ni muitiririe maguta wa Ngai. Kiroko kio muthi kwina andu maraitiririo maguta ni Jehova, kuri andu maraitiririo maguta ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwega. A very good morning. Na ndaigua hinya wa Ngai wikuona thiini wa airwaves kuria guothe uri kana Saudi Arabia kana bururi wa nanja. Ngai witu hinya wa Ngai ndutamburaga distance fata no gwitikia na gikorwo ni ukuhota kunyitanira hamwe na ithui ithaa riri ni kuri na hinya wa Ngai uraikuruka na ni urekondo thiini wa miturire itu. Kuri na andu megukorwo na wira tugicemania ha muthenya wa Monday ni kuri na andu magatuma message makiuga ni nyonete Ngai because he is a faithful God. Thaa 10 mwitigarĩtie ndagĩka 10.
Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete uri o hari uri. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie magana merĩ na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ. Ini manito ko Ngai, Ngai utaringa gwaithero, Ngai munene, Ngai wi hinya. Oh, what a way to begin our morning. What a way to begin our day. Togo Charles Wachira rwimbo rwitagwo nĩ tũkũĩ thĩinĩ wa mĩtambo wa kameme kahiũ ka mũingĩ rĩu cihandĩte wega thaa 11 itigarĩtie ndagĩka 5
A very good morning kure guthi urathikiriria kameme kau ka muingi ni njitagwo PK kama wa Karitei na twi haha ni tondu wa Ngai twi haha tukwambararia mwathani na tutanaingira ithaa riu ringi ria thaa 11 nigetha tuthie na mbere guthaitha Ngai na nguriria ati muthenya mothe wa Friday muthenya uyu wa mahoya ngwenda tuthaithe Ngai ni tondu wa family citu kwina maundu maingi muno one kiambiriria kia mwaka na ithenya riri Ngai atunengerete ria guthie na mbere kuhoya na guita mwathani rekei tumwite rekei hindi no aronekana hindi no hingagia. He is a faithful God. Jokero ningi ngumenyithia ati riu kwina njira ya gukenera video iria wendete muno okuria guothe ungikorwo riu kwina K24 Plus app ino ni app iria ina makiria ma movies magana meri na series cia free. K24 Plus app ina channels mirongo iri cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningi wina K24 Plus app no thikiriria tafarira ya radio yothe iria wendete o hamwe na tafarira cia TV na ndurabatara gukorwo na app nyingi muno thimu-ini urabatara app imwe tu K24 Plus peke yake. Ndukingire thimu-ini yaku angikorwo wina Android thini wa Google Play Store na angikorwo wina iPhone ukingire thini wa App Store o download negetha ugithie na mbere gukenerera miago na maundu mega maria K24 Plus app ikureheire rucini rwa umuthi na koguo itikira gugitengera kuria thimu-ini yaku nigetha ukinyitithania na K24 Plus app. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ Kabisa gutiri rutagaja guku niguo kameme kau ka muingi riu ni cihanda wega thaa 11 na ndagika 1 Kameme kayo kameme kayo kamuinge kore guthura thikiriria ceceni ino ni kameme kayo ka muingi ugitwamukire mwe kumwe kuma guku muciĩ munene wa Nairobi ngengecu-ini cia 101.1 FM. Tafarira-ini ni Kwĩgagũra Kĩroho, tafarira ya gukinyagira o muthenya kwambĩrĩria Jumatatu o nginya muthenya wa Friday muthenya ta wa umuthi na tukinikiriria kiumia muthenya wa umuthi tukuma na ihinda ria mahoya kuhoya ni undu wa bũrũri witu, kuhoya ni undu wa family citu, kuhoya ni undu wa mawira maitu na hindi ria twahoya iyo ni bunguro, iyo ni njira imwe ya kuhingura iguru nigetha iguru rikuhingukire no nginya ukorwo wi mundu urahoya na mundu urathaithaia Ngai. Shaitani ni atumaga rimwe tukagonderera mihango mwiri ni tondu mwiri ndwendaga kuhoya, mwiri ndwendaga guthathaia Ngai. Mwiri ndwendaga nikio hindi ciothe wona wambiririe guthathaia Ngai wikoragwo urenda gucunga, urenda gukoma no ndu mamenyete hitho ya guthathaia Ngai. Aria moe hitho ya kuya moko na iguru kwira Ngai wi mutheru ni wagiriire ni mamenyaga ati hau niho hinya witu umaga. Hinya witu ndumaga kundu kungi, umaga hindi ria turaira Ngai, ni hindi ria turaumirania ngoro na Ngai. Na thiini wa mwaka uyu we just want to be worshipers. Tutikwenda andu gutwika guteta, tutetetie Ngai hinda iraihu muno na niki muturire witu ri murugamaga ni tondu wa guteta, gutura tutetete, twatuire mbere ya Ngai tari borithi, tari obi, gutura utwaraga mateta, turotera maya na maya na maya. Kiugo kia Ngai kirauga I will enter his gates with thanksgiving in my heart. Ati ni nguingira thiini wa mirango yake ndina ngatho ni tondu password ya kuingira thiini wa presence ya Ngai ni gucokia ngatho. Na niki rucini rwa umuthi na muthenya wa umuthi ningwenda tutwire Ngai ni wega. Umuthi ndikwenda tukorwo na mathina mai na maundu maingi ma kwira mwathani, ndirenda tumuthathaie ni tondu riria turagoca Ngai, when we worship him, hindi turamwambararia, hindi turamwira ni mutheru, hindi turamwira ni kihoti, hindi turamwira ati Ngai ni wikaga na ni uringaga ciama, kiugo giake kiambagiriria kuruta wira na ngurire rucini rwa umuthi utira makania kana wi murwaru. Hindi na turathathaia Ngai, tura invite Ngai thiini wa tuition iyo handu ha gutinda ugiteta ugitana ukirira nduire Ngai wi mutheru ni tondu kiria Ngai aretha ni ngoro yo hehenjeku, ngoro ya kumuthathaia, ngoro ya kumuinamirira, ngoro ya kumutambura ati niwe
It's not about you. Ti igũrũ rĩa mũtũrĩre waku tu, ti igũrũ rĩa rĩtwa rĩaku, ti igũrũ rĩa wĩra waku kana family. It's all about Jesus. Na twĩhane tondũ wa kwambararia Mwathani, twĩhane tondũ wa kwambararia Ngai. Gũtirĩ bendera ĩngĩtuĩka gũtaga mathĩna-inĩ. Ngai ũrĩa ũtũrũĩrĩire kũrĩ andũ manehanda makiuga ndũkũ-make na makiuga ndũgũthiĩ na mbere, kũrĩ andũ manenyitana makehĩta na magathi kwago na makanyitana nĩgetha mũciĩ waku ndũkarũgame. Rĩrĩa andũ manarũgama na thũ ikĩrũgama atĩ nĩgetha ndũkone muoyo na ndũgakorwo wĩ muoyo, no Ngai ũcio nĩ akũgitĩire. Ko tangĩona kũrĩa Ngai akũrutĩte, ka tũtangĩona kũrĩa Mwathani atũrutĩte irima-inĩ rĩa nduma, mathĩna-inĩ, kũndũ kwanyararĩtwo, kũndũ ngĩathirire tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na kĩrĩa arabatara no wĩhokeku witũ wa kũmwambararia na kũmũthathaiya. Tũigĩte maitũ mothe thĩ. Daudi one mũthamaki, Daudi one na mũnene, one na igweta inene. Rĩrĩa gwakinyire nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai na kũmũgoca, nĩ ariganĩirwo nĩ taitũ ciake. Na ihinda rĩrĩ no ũriganĩrwo nĩ taitũ yaku, riganĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, riganĩrwo nĩ profession ĩyo yaku, nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo na ũndũ wothe ũhana nĩ Ngai ũgũtũmĩte ũhane ũguo ũhana. Tiga nĩ Ngai, ndũngĩrĩ ũguo ũhana mwarĩ wa ithe witũ. Ti kwĩrutanĩria ona hanini, nĩ hinya wa Ngai. Na nĩngwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuothe tũnyitwo nĩ ũndũ ũcio wa gũthathaiya Ngai. Ndenda gũkũgwatia roho ũcio wa gũthathaiya Ngai. Ona wĩ ndereba ũgĩtwarithagia ngari, Ngai witũ nĩ ambararĩtio, gũtirĩ Ngai ũhana take. Maserafi na makerubi wanaimba wimbo huu, tunakuabudu. Mwema, wewe ni mwema, wala hulinganishwi. Tunakuabudu. Mtakatifu, mtakatifu, mwenye majina yote, tunakuabudu. Oh, you are worthy, you are worthy, oh Lord, worthy, Jesus, you are worthy, oh Lord. Jehova wastahili sifa zote, ndiye wewe kwani wastahili Jehova.
kabisa. Kabisa na tugithigana mbere ngagicokia ngatho muno ni tondu waku gukorwo warahukite na kunyitanira hamwe nani tuthathaie Ngai. Thank you so very much Wagashoni. A very good morning. Na mundu gwitwo uyu aranjira good morning my brethren in Christ. I have found it of value to share with you these powerful words. Uyu arauga atiriri mundu no akorwo ena magweta kona korwo na maritwa manene na igweta na andu manatwita maritwa manene na maritwa maigi. No kira ithu turavatara ni ritwa ria Mwathani uria woire mehia maitu na akimaiga mutharabaini tago Josephine Mureithi. Thank you so very much Sarafina Kinyanjui. Ngai akurathime muno ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui. My brother Njoroge James, a very good morning. Muthuri wa kanitha nijui Pastor Sir James ona kinijui no igukorwo akiarahuka rushini rwa umuthi. Ithu tuka kwira Ngai ni wega turi no ndungi tuka kwira Ngai amukire ugoci ni maundu maingi muno maria twikire great things na no arathi na mbere gwikona rushini rwa umuthi. He is able to do more than we can imagine. Ngai witu no eke ginya gukira uguo we ureciria we no gukorwo we urona ta maundu me maritu muno no ni ndenda gukumenyeria ati ni kuri na Ngai matuine ni kuri na Ngai wekaga na no areka ona rushini rwa umuthi. Kairitu ka Jesu. A very good morning Njoroge Kaimenyi mechanic wikure mwena wa Thika. Very good morning. Thank you Mutheke Gwashe. Helen Nyakiada arauga kule Githima Munyo. Jane Kariuki arauga good morning PK. Thank you so much. Susan Mwangi, let everyone know that you Almighty God ene magaini onekane. Mudogo to Kimani Mchege arauga I'm tuned from Boston USA. Githiria mwitu nyina wa Shuru enya bali kule Uplands na mutumia wako mama Asin Githurai 45. Nancy Mushiri, yes Lord, we need you every hour. Nema turavatana Ngai. Jacinta Warutere, good morning. Monica K Music, asante sana. Actually twakoro twathaka rwimbo rwa Monica K kuma kule mwena wa United Kingdom. Merika Dhanga, very good morning. Elizabeth Wajiru, thank you so much. Niundu wa gukoro mutambo-ine. Maisha rede we kule mwena wa Riyadh, mwale wake hiti. Thank you so much. Pastor Liz Mwangi arauga nyongirira hinya Ngai tondu ni nguvatairie. Oh my God. To umuthi, but every single of our lives. Yes, we need God every day. Turavatara Ngai o muthenya to umuthi tu. Turamuvatara rucio, turamuvatara oke, turamuvatara thini wa ikinya riothe ria muturire. Na nikio tukaga rucini ruru o muthenya kwira Ngai twarana hamwe na ithui. Ngai tuteithie. Ugu niguo turera Ngai rucini rwa umuthi. Gacokia ngatho muno ni tondu wa Wambui wa Jimmy. Thank you Wambui wa Jimmy ni tondu wa gukorwo wi mutambo-ine. God bless you so much. Muno gwitwo Purity ekure mwena wa Karatina, asante sana. Na muno gwitwo Alice Smith ekure Dagoreti, thank you. Rubia wa Wajiru ekure Shabab Nakuru City, asante sana. Saimo wa Logir Riara Massive, Philip kama wazi Imam So Precious na muno gwitwo Samuel Jabi. Thank you. Ekore Ngai otolu Susan Mwageruga wi mothe Ngai gutiri Ngai uhana tawe. Ini ati undu mwega ati ataguthathaia Ngai. Tagukira rushini na handu ha mihango mingi wambiriria guthathaia Ngai. Kambiriria kwira Ngai we mwega. Macaria wa muthurwa reke tugoce Ngai. Daniel Idungu reke twambararie Mwathani. Njugiri umuthi ona okorwo wi dereva, ona okorwo wi dereva ya matatu. Thiukiraga Ngai ni thengio. Mone o mehorete. Thank you. Tigane wetongere kaburi. Toine ithuothe ate kumori kuine wa ngoro thĩinĩ. Oya moko maku na igũrũ wĩre Ngai. Aya Ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tutinoka gutetia Ngai, tutinoka kumutarĩra mathĩna marĩa turagerera. Aca nĩ amoĩ. Tukire tukumwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ atũhete muoyo. We are alive. Tathikĩrĩria mwĩrĩ waku wĩiguo no korwo nĩ ũratura wĩ muoyo. Nĩ tondũ kũrĩ arĩa othe me muoyo kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtira makania kũrĩa ũrĩ.
nĩ icokete nĩ thank you kũrĩa kũhinge gũkahingũrwo nĩ thank Toine. Thank you, Jesus. Wangoro thĩinĩ nĩ thank you kuma ũrikuinĩ wa ngoro. Thank you Ngai nĩ tondũ wa family yakwa. Thank you Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhete. Thank you. Aya. Kuma ũrikuinĩ wa ngoro. No ngĩtwĩkĩra maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩkĩra maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Keni ũngĩtara wone kũrĩa Ngai akũrutĩte, ikinya rĩrĩa Ngai akũrehete, kũrĩa guothe Ngai akũrutĩte, you have all the reason to thank him. Na kĩrĩa shaitani ekaga ti gũtũtunyaga kĩndũ, no kĩrĩa shaitani ekaga nĩ gũtũtũma to take for granted kana tũhũthĩrĩrie irathimo cia Ngai. When we take for granted maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire, tũnua twitũ tũtingĩiyũrwo nĩ ngatho. Nĩ kũima tũkũima Ngai ngatho. No hĩndĩ ĩrĩa tũracokeria Ngai ngatho, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na Ngai nĩ wega ona gwĩ kũũru, hĩndĩ ĩrĩa tũrambararia Ngai ona wĩ mũrwaru, hĩndĩ ĩrĩa ũragoca Ngai ona okorwo ũraire nja, hĩndĩ ĩrĩa ũrambararia Mwathani ona okorwo ndũrĩhĩte nyũmba, hĩndĩ ĩrĩa ũrambararia Ngai ona okorwo ciana nĩ nyingate cukuru, hĩndĩ ĩrĩa ũrariganĩrwo nĩ macio mothe, no kuoya moko maku na igũrũ ũkĩra Jehova Ngai nĩ wagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai nake ambagĩrĩria kũharũrũka. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai ambagĩrĩria gũka na hinya mwerũ, agokaga gwĩkĩra hinya. Kiugo kĩrauga andũ nini nĩ makorwo nĩ hinya, no mũndũ wothe wĩhokaga Ngai ndarĩ hĩndĩ akorwo nĩ hinya. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrongererwo hinya rũcinĩ rwa mũthĩ. My sister, nĩ ũkũmbũka na mathagu ta nderi, nĩ ũkũmbũka na mathagu ta nderi, nĩ ũgũthiĩ na ndũkũnoga, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũrĩa ũragwĩkĩra hinya, nĩ kũrĩ na ũrĩa ũrakwambararia, nĩ kũrĩ na ũrĩa ũtũnyitĩte guoko. Ti mũndũ wa thĩ, ndahakagwo, ndaiguanagĩra wĩiru, ona ndarĩ mũndũ mũheaga mawaitha. Akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Arokwĩyamũrĩra gũkũrathima mũthenya wa ũmũthĩ, arokwĩyamũrĩra gũkũgegia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na andũ megũkorwo na wĩira mũnene mũno by the end of this day. Nĩ tondũ tu nĩ wĩtĩkĩrire kwambararia Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrire kwĩra Ngai nĩ wega. Hĩndĩ ĩrĩa wacokia ngatho, nĩ kũhingũra ũkoragwo ũkĩhingũra mũrango wa kĩrathimo kĩu kĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wacokia ngatho, nĩ kũhingũra ũkoragwo ũkĩhingũra opportunity ĩyo ĩngĩ. Kũrĩ arĩa ũngĩthimĩra mirango imwe ya bengi ni kuri mirango ihingukanaga uyu ukihinguka ukahinga uyu ungi no ngiga kuhingura uyu na uhingi uyu ungi ndungihinguka iria thiururukaga ngwiciria ni ura understand ni mirango iho ikoragwo ihana ni ugatindika uyu ugoka uyu ugatindika na mutingihituka muri eri no nginya mundu umwe ahituke nigetha uyu hinge uyu ungi ahituke na thini wa muturire windire wacokia ngatho ni ta murango ucio ukoragwo ukicokia mwena uyu nigetha uyu ungi uhinguke no hindire wothe wanga gucokia ngatho no guteta na guthie na mbere na kunugunika mirango uyu turaga imihinge riu uturaga hau tu no rucini rumuthe tutuite itua ria kwira Ngai ni thengio mwale wa mutuli thengio muno ni tondu wa kwira Ngai ni thengio wabero wa kibudi ona kinenyitanire hamwe na ithwe hana wa njoroge ona kirauga ni mareke itwambararie mwathani Grace Jumbe arajira dolda kira rwimbo rwa ndi muhotani by Grace Mwai. I will do that exactly. Helen Nyakianda arauga nima ni thengio Ngai ni tondu maria twikire ni manene na makugegania Asante sana mudo wetu Gladys Kim Ozi KK asante sana Dorcas Maina very much tuned asante sana God bless you na no ndagithie na mbere gukioya ndomereri ciaku na ni ngwenda gukorwo ngiruta kanya na ithenya riri kuri mundu wina hau na no ende gutuhurira thimo nenda gukunengereria namba cia thimo ni tondu ni ngwenda kuigwa mugambo waku new year na nigetha
kugikinya wina undu gukienda gutumiriria naguo tumiririe rucini rwa umuthi ni gwenda kuruta ithenya riu ria gukorwo gikunengereria namba cia thimu iria gukorwo ukihurira nigetha ukorwo ukihoya na ukorwo gitumiriria na gikorwo kwina undu ungenda gugituhoera no gutura 0702 966 122 0702 966 126 kana 0733 340 101 jokere ringi no tuhurire thimu kugera 0702 966 122 0702 966 126 kana 0733 340 101 araderia nani goko gwa kameme kau ka moingi na gukorwo gigitanya ati kuri na andu megwikorwo magituhoera rucini rwa muthi. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Aranaria na niko gerera 20014 ni namba ya SMS na kuria Facebook twe live thini wa Kameme FM official na PK Karitei original. My brother Nderito and Joe wa Nyumbani Concepts, a very good morning. Nema manaje ila leke ito dada yegai.
Nĩ maũruci-inĩ gwakia we Ngai wĩ rwĩmbo rwakwa nĩ tondũ we nĩwe ũkoretwo ũnginyĩtie hau, nĩwe ũndũĩrĩire na nĩwe ũndathimĩte na ũgagĩtũma ngoro ndĩ muoyo. Na koguo ruci-inĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩkũmenyithia maũndũ merĩ matatũ megiĩ K24 Plus app. Nĩ tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũngĩkorwo. Rĩu kwĩna K24 Plus app, ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe ĩrĩa wendete hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, aca ũrabatara app ĩmwe tu ya K24 Plus peke yake. Ni ndio download app hiyo ruci-inĩ rwa ũmũthĩ ume download thimũ-inĩ yaku ĩngĩkorwo nĩ Android thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa iPhone download kũgerera App Store. Kabisa na tũgĩthiĩ na mbere ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa Friday, tũkĩinĩkĩrĩria kiumia ũmũthĩ uma mũthenya tu wa kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte. Nĩ twarora na thutha tuona kũrĩa Ngai atũrutĩte na manama twĩna wĩira, ithuĩ tũrĩ aira a Ngai, tĩ Ngai nĩ ambararanagia, Ngai nĩ ahonanagia, Ngai nĩ arutanaga handũ, Ngai nĩ akũraga andũ kuma kũndũ kũritũ mũno na kũriku na akamahumba. Ngai nĩ arutaga mũndũ mũtondo-inĩ, itomboya-inĩ, agakũrũgamia wega na agakũhanda. Ririkana ũrĩa ekire Daudi, amũrutire rũũru, mwanake wariganĩire nginya nĩ ithe, na ithe ndariganagĩrwo nĩwe tondũ gakĩrĩ o kamwana kana hau ũguo ka mpango. Na rĩu ngwĩciria ndakĩrĩ mwana atĩ wakĩonagwo ena mwana wĩna kũrĩa arĩ mũno. No ma nĩ atĩ Ngai witũ nake ndaroraga ciuga na ndaroraga gĩthomo, ndaroraga, ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai witũ uga nĩ gũkũrathima, aikũrũkaga gũkora nginya Lodwar nginya Naroko kũrĩa andũ marona tarĩ kũraihu mũno na maendeleo. Ngai arutire Mephibosheth Lodebai kũndũ gwatũrĩte ariganĩire, na ndigwĩciria mũndũ gwĩtwo Mephibosheth nĩ arĩ na mwĩhoko wothe atĩ wa gũgĩkorwo atĩ mũthenya ũmwe nĩ agoka gũkĩambarario. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ hĩndĩ mũthenya ũmwe arotete, gwĩciria nĩ akinyĩte mũthia wake na akakiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ reke ngirĩrĩrie nĩguo gwathiĩ na njeterere gũkua. Nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũrathikĩrĩria rĩu arauga wetereire gũkua, na rĩu no ũndũ ũngĩ mũnene etereire, tondũ nĩ arona ta mũtũrĩre wake wakinyire mũthia na nĩ arona ndarĩ na formula, ndũrĩ na plan, ndũrĩ na njĩra, ndũrona ta hena gaceneni gagũtũma atĩ mũtũrĩre waku ũgarũrũke. Warora arĩa mwathomaga nao nĩguo ngũkwĩraga, ũkaigua to gũtetia Ngai mũno na ũkaigua to kũrakarĩra Ngai, you are so upset with God. Nĩ tondũ ũrarora ũkona airĩtu a rika rĩaku arĩa mwathomaga nao nĩ mahĩkire, mena family, mena ciana. Karora anake mwathomaga nao ũracemania nao mena ngari nene, mena mĩciĩ, mena mũtũrĩre mũnene, no we werora ũkona nĩ ta warogirwo. In fact nginya Ngai tani agakuonia we wĩ mũroge, ona gũkorwo nginya ũrĩa watuĩtwo ũgeciragia nginya nĩwe wĩna thĩna. No reke ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ũcio waririkanire Mephibosheth thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno, ekũraihu mũno, Ngai ũcio arokũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Daudi akirire, na nĩkĩo Daudi arakira akauga atĩrĩrĩ, nama ndakaire Jehova nake akĩnjigua, na Ngai arĩ hamwe nani hĩndĩ ĩrĩa ndacemanirie na mũrũthi, hĩndĩ ĩrĩa ndacemanirie na nyamũ ĩgĩũka gũtambura mbũri citũ. Ngai andire, kumbe Ngai arĩ na Daudi ona rũũru. Ona hĩndĩ ĩrĩa andũ matamenyaga nĩ kũrĩ kamwana ta Daudi, Ngai agaceragĩra kerũũru na agakahe hinya. Ngai arakũharĩrĩria in secret, Ngai arakũharĩrĩria handũ keheri-inĩ. Na Daudi gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ oragĩte mbĩa, gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ oragĩte mũrũthi. We ekaga maũndũ macio rũũru eika. Ona ithe ndamenyete tokorwo nĩ amenyete hihi nĩ mangĩa interfere nake. No Daudi ndatiriro na akĩra andũ ndoraga mũrũthi, we athiaga rũũru tondũ yarĩ duty yake gũthiĩ kũgitĩra mbũri.
na hindi iyo oragaga mburi oragaga muruthi ari wika. He was in secret, ari kundu hitho-ini gutire mundu wamenyaga, no riria Ngai arikanirie nake kuria hitho-ini, riu Ngai ni atuire itua ria kumuruta kuria hitho-ini riu amwambararie nigetha mundu wothe amenye ni kuri mundu witagwo Daudi. Mwanake ucio woragaga muruthi eika na kuu gutari mundu uramenya, mwanake ucio warwaga na thu cia mburi cia ithe na gutire mundu wamenyaga. Ngai riu akimurehe into public. Tigo tindo kienda kumenya andu makumenya. Asha ndurabatara gwika undu te social media nigetha umenyeke. Utiru ndurabatara gwika, we urabatara gwikara hamwe na Ngai. Ihinda ria kinya, Ngai niwe ugakuruta in the secret. Ngai niwe ugakuruta kuu to ni onete ni ukuritwo mwihokeku, ni umwetereire, na ihinda ni rigukinya Ngai ni egukuoya nigetha riu ago present kuri andu amwire uyu niwe ngoretwo ngihaririria, uyu niwe ngoretwo ngiitiriria maguta. Ihinda riaku ni rirakinya muru na mwale wa ithe witu. Ndukaigue wiru ni tondu wacio mathiete mbere, ndukone ta mathiete mbere ukanjiriria kumamena. Muthenya waku ni urakinya, kire urabatara tu no gukiririria na gwitikia Ngai, na gukiririria kwira Ngai ni wega na kumucokagiria ngatho ni tondu wa maundu maria twikire. Ni gukinyaga handu ukaigua nima ni wohetwo, ni ta wi njera, ni ta wi kundu wohetwo, kundu gwitagwo captivity, toria ciana cia Isiraeli ciariragira Jeremia ciohetwo, mari na mathina maingi muno, mari ukombo-ini, no kuria maikaraga thiini wa itura riu ri, thiini wa bururi ucio ri, andu aria aganu monekaga ta marathio na mbere, ginya magagikinya andu makiri ikae Ngai andu aria aganu kario mathiaga wega, ikario mathiaga wega. We ndukamake ni tondu wa gukorwo mundu ungi agithie mbere yaku. Ihinda riaku ni rirakinya, na muthenya wa umuthi guoko kwa Jehova ni gugukunyita na gugutware na gugukinyie kuria Ngai arenda gukinya. Wethi na mbere kwikira hinya. Bara no cikorwo ni nyingi muno, no gukorwo kwina challenges nyingi muno, no ndenda gukumiriria ngwire ati Ngai uria gwitite, Ngai uria kunyitite na guoko eno hoti wa gugutwara ikinya gwa ikinya nginya ukinye haria Ngai endaga. Ni gukurwirira bara ciothe na magerio, tondu bara no nginya ciriuka ni tondu wa kiria we ureka. Hindi ri wothe warugama wambiriria gwika undu, gutiagaga Sanbalati na Tobia marugamaga nigetha makudiscourage guthie na mbere gweterera Ngai. No ni ngwenda gukwira atiriri, Ngai uyu ureterera ni Ngai mwihokeku, na ihinda riake riakinya ni atumaga maundu mothe mathakare. Ni atumaga maundu mothe mathakare. Ngai no arituma maundu mothe mathakare, na njira cia Ngai ticio cia mundu, ena njira yake ya gukinyira. Na nikio Ngai ni eguguthamia nginya haria uraikara. Ngai ni eguguthamia nginya wira uria uraruta. Ngai ni eguguthamia wodi iyo uri. Nuona ICU uratuigwa wi haraihu, Ngai witu ni egukweheria. Ngai witu ena hoti, he's able. Utiri undu uremaga Ngai. Maundu maria Ngai atwikire ni mega na ni maingi. We have all the reason to thank him. Na nikio ndenda kuga rucini rwa umuthi nima ndukanjethe haria urandigite ira, ni tondu Mwathani ni akunjeheria. Kwina mundu ukweherio haria aratigitwo ira, ndukanjethe kuria urandigite ira. Ona we rucini rwa umuthi Ngai ni araguthamia, ndugethwo kuria uratigitwo ira, tondu Mwathani ni egukwehereria. Jehova ni egukweheria, gutware njira-ini cia irathimo. Uko nagwa kamemeka uka mwingi thaa 11 na ndagika 33 utagwa PK kama wa Karitei. Tukatethe haria urandigite ira, Mwathani ni arateheria. Era ndwara thabari ya irathimo, o muthenya kirathimo kieru, o muthenya kirathimo kieru. Kirathimo kiratikio kia umuthi, thamathamagio irathimo nyo muthenya, tondu Ngai ndandoragia andu amwe, ni muthenya na maundu meru, o muthenya na maundu meru. Thina wa ira niguo wira wa umuthi, naguo wa umuthi niguo ngaganaga rucio. Tigeraga njira ya muthiururuko, umuthi niu na rucio gugakiungi, no ikinya na maundu meru. Kirathimo kiratikio kia umuthi, thamathamagio irathimo nyo muthenya, tondu Ngai ndandoragia andu amwe, ni muthenya na maundu meru, o muthenya na maundu meru.
ithabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩrĩa tikĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ o mũthenya tondũ kahinda ndũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku Ngai ũcio wakũrutire kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩrĩa tikĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ o mũthenya tondũ Ngai ndũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩndĩ tũrĩ ahoi a rwega na no ithwaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩrĩa tikĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ o mũthenya tondũ Ngai ndũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩrĩa tikĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ o mũthenya tondũ Ngai ndũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ nĩ maduka njathe harĩa ũrandigĩte ira tondũ Ngai witũ aikaraga agĩthamagia onawe Ngai egũikara agĩgũthamagia kuma kĩrathimo gĩkĩ nginya kĩrathimo kĩrĩa kĩngĩ Ngai witũ ndatũragia mũndũ handũ hamwe nĩ okaga na akoya mũndũ nĩ Ngai woyanaga nĩ Ngai ũhũranaga njeki nĩ egũkũhũra njeki mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũgũthamia kuma kĩrathimo-inĩ kĩu ũcio wagũtigĩte thĩinĩ wa kĩbanda-inĩ kĩu gĩa kwendia tũkuo tũnini nowe ũgũgũkora wholesale-inĩ nĩ egũgũkora ona ũgĩaka flat yaku tondũ nĩ Ngai nĩ egũgũthamia mwarĩ wa ithe witũ Ngai witũ nĩ ahotaga na nĩ Ngai kĩhoti na ndũgakĩnjethe harĩa ũrandigĩte ira ono Mwathani nĩ arakĩnjeheria rwĩmbo rwega mũno rwa Samirongo rũgĩtũkinyĩria wega thaa 11:38 very good morning gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ kabisa. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 14 January 2022 mwaka no mwerũ ũyũ, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ
twambĩrĩirie tu na tugo mũthĩ turenda ku dedicate muthenya wa mũthĩ na ku worship na gũthathaiya Ngai na kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa areka na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa gwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno wa gwĩka, wa gũtwambararia ona wa gũtũhonia, na kĩrĩa Ngai arabatara kuma kũrĩ ithuĩ nĩ igongona rĩa ngatho, na nĩrĩo tũkire kũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Njugire ũmũthĩ tũtigũtinda tũkĩhoera mĩrimũ, tũtigũtinda tũkĩhoera mathĩna ma mbia, tũtigũtinda tũkĩhoera maũndũ marĩa megũkorwo maratũgia. Tũtigũthiĩ mbere ya Ngai twĩna mateta nĩ tondũ wa mũthuri ũcio ũrakũgia, ũcio tũmire ũrare ũtarĩ toro, nĩ tondũ wa mũthuri ũcio ũtanainũka, nĩ tondũ wa mũtumia ũcio ũtanainũka, nĩ tondũ wa mwana ũcio ũrĩire njohi-inĩ. Tũtikwenda gũtetia Ngai nĩ tondũ wa ndwari ĩyo ĩkũigĩte gĩtanda-inĩ. Tũtikwenda gũtetia Ngai nĩ tondũ maũndũ matirathiĩ ũrĩa tũrenda. Ona no gũkorwo nginya mĩbango ĩrĩa ũrabangĩte ndĩrĩ rathiĩ ũrĩa we ũratanyaga. No mũthenya wa ũmũthĩ handũ ha mateta tũrenda kũnengera Ngai ngatho. Ngatho no cio tuka kũmũnengera. Tuka ngoro citũ ciũrĩte na ngatho kũmwĩra Ngai amũkĩra ngatho. Nĩ tondũ maũndũ marĩa wĩkĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka. Kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo, ũrĩa wothe tũhana. Reke ngwĩre ũguo hana mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ Ngai ũtũtuĩte ũũ tũhana. God has made us what we are today. Nĩ Ngai ũtũmĩte nginya ũkorwo wĩ wĩra ũcio ũraruta. Nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo wĩna mũthuri ũcio. Nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo wĩna ngari ĩyo. Nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo ũgĩikara kũu ũraikara. Nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Atĩ ndũrĩ mũrwaru, we nĩ waroka wĩra. Kĩrĩa ũtarĩ nĩ mbia, no wĩna ũgima wa mwĩrĩ na wĩna mwĩhoko. Ona ũcio we ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũngĩ ũthire mocarĩ na ndangĩraha Ngai na ndangĩgoca. No we wona wambararia Ngai, hĩndĩ ĩrĩa kwambararia Ngai na kũmũcokeria ngatho, ndĩrenda gũkwĩra mĩrango nĩ kũhingũka ĩhingũkaga. Tũkoragwo tũkĩactivate Ngai eringe kĩama kĩngĩ. Hĩndĩ twamwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa maya wĩkĩte, Ngai nĩ kũhingũra mũrango wa kĩrĩa kĩngĩ gĩgũka mũtũrĩre-inĩ witũ. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrakũmĩrĩria ngwĩre my brother my sister, reke tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Wakamũiria tũgũthiĩ kũmwĩra mau mangĩ, reke tũmwĩre nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke tũmwĩre nĩ wega Ngai gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩ-worship Ngai na tũkĩmũcokeria ngatho, gũkorwo ho gwake nĩguo gũtwarana na ithuĩ ikinya-inĩ rĩothe tũgũthiĩ thĩinĩ wa mĩbango-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, noguo nĩguo tũrabatara. Is a day of thanksgiving. Kana nĩ kũrĩ na mwana wa ngoriai ũĩ handũ, no kana nĩ kũrĩ handũ, kana nĩ kwĩna kanitha ũrabatara keyboard na ndũrĩ, no korwo kwĩna kanitha ũracigĩrĩire handũ ũrakora kĩoro gĩkĩgwa, thiĩ kũu ũthime kĩoro kĩu ũmenye nĩ mbeca cigana ũgĩake. Do something, ĩta gesture kana kuonania atĩ Ngai ndĩ mũkenu. Nĩgetha Ngai nĩ ndacokia ngatho, ndirĩ na indo nyingĩ ingĩhota kũruta, nĩ ndacokia ngatho na kanua, nĩ ndacokia ngatho na ngoro, no nĩ ngwenda ona nĩ gũtuĩka kĩrathimo kwĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Thiĩ njera, thiĩ wone mũndũ ũmwe, thiĩ ũkore mũndũ ũcio wĩ njera na ũhetwo nĩ tondũ wa ciringi 2,000 nĩ ũndũ wa obstruction, thiĩ ũmũrĩhĩre. No korwo nĩ kamagĩra, na thaa ici nĩ njũĩ kwĩna kamagĩra mokĩrĩte. Kamagĩra nĩ andũ arĩa magĩraga andũ kũrĩa ũguo makĩmaikagia ngari-inĩ, no gũkorwo mokĩrĩ rũcinĩ monekaga ta matarĩ bata. No reke ngwĩre, weteng'era kũrĩa njĩra, no korwo kwĩna kamagĩra ũmwe aingĩrio thĩinĩ nginya ene ngari na enye stage ona maticugurikaga, ndũthiĩ kũu mũrĩhĩre 2,000 ume as a sign ya kwĩra Ngai nĩ wega. Ndũngĩga mũndũ na ndũngĩaga ũndũ ũngĩka wa kwĩra Ngai nĩ wega, a gesture, ngatho, kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte, nĩ tondũ ũguo Ngai ũnjĩkĩire, nĩ tondũ wa Mwathani ũrĩa ũkũrĩtwo hamwe nani, ũkagitĩra bamĩrĩ yakwa, ũkagitĩra niĩ mwene. Kũrokire kĩng'ũki kĩrakua andũ, kĩratũma andũ mavutwo mawĩra, kĩratũma ndigano ikorwo mĩciĩ-inĩ, kũrakorwo na ikuũ nyingĩ, no we nani Ngai nĩ atũgitĩire na agatũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩra Ngai nĩ wega Friday ĩno ya ũmũthĩ. Nama etha kĩndũ ũngĩka, etha mũndũ ũngĩrathima, etha kanitha kana handũ, we wĩigua atĩrĩrĩ, God, I give this one as a gesture that Lord, I want to say thank you. Kabisa, na nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ K24 Plus app ĩno nĩ app njerũ mũno, na rĩu no ũkenere video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũrĩ, nĩ tondũ K24 Plus app ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free
K24 Plus app ina channel mĩrongo ĩrĩ cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Na rĩu ndĩrabatara gũkorwo na app nyingĩ mũno thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Na rĩu kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũmĩ-download thĩinĩ wa thimũ yaku kũgerera Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Tituhu gwĩta Ngai na kũmũcokeria ngatho. Tituhu tũkĩrire rũcinĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ Matituhu hĩndĩ yothe wanathaitha ihoya rĩothe wanahoya mbere ya Ngai ndakariganĩrwo. Ngai witũ nĩ gũtũra kũririkanĩte. Njerũ thiga rwĩmbo rwega rũtigarĩte rũkĩtũkinyiria wega thaa 11 na ndagĩka 50 na njĩtagwo PK Kamau wa Karitei nĩ tabarĩra-inĩ ya Kwĩgagũra Kĩroho tũkĩinĩkĩrĩria mũthenya wa Friday. Na mũthĩ njugire na ndara mwathani tũkire tũgũgũthathaiya na kuga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ na nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkoretwo wĩ Ngai. Na rũcinĩ rũmũthĩ ndĩrenda kũhoya kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndahoya favor ya Ngai ĩrĩa yunangaga mĩnyororo yothe mbere na ĩrĩa hingũraga mĩrango ĩkorwo igũrũ rĩaku. Na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩhoya nĩ tondũ wa we hihi ũraingĩra thĩinĩ wa wĩra kana we wakinya thabarĩ na kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria nĩ ngwenda tũthiĩ mbere ya mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda twĩte Ngai nĩgetha tũtongorie na tũtware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ngai mwega na mutugi ni twagutia na twakwambararia rucini rwa muthi wi Ngai mwega we Ngai wiguaga mahoya maitu no gatuhingiria ni tukuiguite na tugakuona muthamaki wa thamaki ni ukoretwo mwena witu Jehova Ngai ona riria mwathani twana korwo tuhinyiriirio ni andu na tukahinyiririo ni maundu Ngai wanoka no gatuthara kuma mogwatine na kuma mauruine Jehova Ngai tigo koretwo wi mwena witu thushigia na tunina na iturage no ni wega Ngai ni ndakugosha ni tondu wa utugi waku ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ mwathani ni wega Ngai ni tondu wa muthenya wa umuthi ni turenda gucokia ngatho ni turauga ni wega mwathani ni tondu wa maundu maria utwikire maundu maria ureka na maundu maria ugwika ni tuonete wihokeku waku Jehova tuli aira ati wi Ngai mwene hinya wi Ngai wa riri na wi Ngai wa gucokereria wi Ngai wa rita ringi mwathani wi Ngai muhonania Jehova Rafa wi Ngai muheani ni tuga ni wega Jehova mukirogoci wothe kiroko giki kio umuthi riu Ngai ndenda kuhoera muthikiriria wako na tugithie gutigana Jehova Ngai hinya waku korwo iguru riake uro mutongoria mwathani ndamuhoera thayo kuria guothe gutinda ngoro yake na meciria mwathani ndahoya roho waku mutheru wa mutungatire muruirire mwathani bana ciothe na magerio ndukareke kuguru gwitu mwathani guteguke ndukareke tuingira thiini wa mitego mwathani ndukareke muthikiriria wakwa aingire thiini wa mutego wa shaitani ndukareke muthikiriria wakwa aikore irima-ini ria muru ndahoya Ngai presence yaku iturane hamwe nake ucio rathikiririe murwaru Ngai muringire kiama muhonia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ucio nathikiriria ngoro yake inamite ni tondu wa menyamaro Ngai onake uromuririkana utuike wa kumuteithia ni wega Ngai ni tondu wa ciana citu igithie mathukuru irathime mwathani igitire twahingithie na twarega mitino yothe ya barabara mitino ya miaki mitino yothe ni twamikanja thiini wa ritwa ria Jesu naguo bururi wa Kenya ni tukwenda kumomora magongona mothe maria matari ma Ngai maria mambararitio ni ngai cia mbari ni turamamomora na hinya wa ritwa ria Jesu na tukahanda na tukaigirira kigongona kia Ngai thiini wa kaunti citu ciothe 47 ona le maratuthikiriria me diaspora Ngai mwega na mutugi we onanie mwathani twambararia kigongona giaku nigetha gitutetegere ta bururi na ta thiini wa family citu Ngai we mwega na we mutugi ni kuri na family cina ngui na itire na njiguano ndakuhoya Ngai wa thayo uromahe thayo muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugi ni ndakwambararia na ndagutia riu ndarekereria kirathimo giaku iguru ria muthikiriria wakwa kirathimo giaku Ngai kiria gitongagia na kiria gitari ruo na gitari maithori mwathani utorane nake no mumenyerere umugitire no muhumbire na mathagu maku thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni undu wa bururi witu ndahoera president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy president William Ruto na atongoria othe mwathani Jehova Ngai uromahe uhoro wa gugwitigira thiini wa ritwa ria Jesu tukiingira thiini wa campaign ona tukiingira thiini wa githurano Jehova Ngai twahoera ario othe mararugama ario othe mwathani marahoya kura mwathani onao mateithie no mamenyerere Ngai twahoya ni ugutuninira ngui na rumena thiini wa bururi witu Ngai ndahoya ni ugatuhe atongoria agugwitigira na aria makahingia wendi waku Ngai ni twacokia ngatho ni aria twinao na twacokia ngatho ni tondu atongoria ningi aria ugutuhe mwathani we give you all the glory ndarathima Kameme na Media Max ndetia favor yaku mwathani ire kuru iguru riayo thiini wa ritwa ria Jesu amemere kiothe ona atongoria kambuni ino ni ndamahoera kirathimo na riu mwathani mwega na mutugi family citu ndacihoera kirathimo niona ni ngiumagara twina karanja wa digital twarana na ithuĩ mwathani no tumenyerere thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru amen and amen Thugundero maria moru okitagire omenyereri waku Ngai niguo ndahoya Yumagara ndahoya thayo kiumagara thayo niguo ndahoya ngoro-inĩ na irathimo ciaku etagwo Waithaka M rwimbo rwitagwo thayo na niguo twahoya ni mutambo-ini wa Kameme kau ka muingi tigaritie ndagika ithano cihande thinacara ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutirithania hamwe nanie umuthe tuma na ihinda riega muno ria guthathaiya Ngai angikorwo ndunahota gututhikiriria kuma rucini no thie kuria page yakwa ya PK Karitei original like kana ya Kameme FM official na getho githie wirathimirwo ho thank you muno mundu gwitwo Devi wa Wagda Spares we kuria mwena wa Kirinyaga Road
Na Sergeant Washira, asante sana my brother. Anne wa Kariuki Korea Indiana, asante sana Purity Korea Nyeri, Shiro Akaraga na Lydia wa Maathai, Mama Shalina, very good morning my sister. Grace Kairo, asante sana. Na mundugu ito Pastor Njagi akoragwo kuria mwena wa Eldoret kodo kuri oguo Eldoret na rauga God will do exceedingly abundantly above all that I ask or think. Ngai nĩegũtũma ũtĩke na Ngai nĩegũtũma wonekane. You will overtake. Yes. Na Ngai nĩegũgwĩka maũndũ manene. Ũcio etagwo Ngina wa Gacanja. Gatho cia mũnga mwanya mũno mũndũ gwĩtwo Njogu wa Trench Coat Moro wa Upendo Ben Glory, asante sana. Madam Karo kuma kũrĩa Kamiti, Munyere wa Maya na Grow Thika Orodomo na Peter wa Goigwa. My great friend kuma kũrĩa Kirinyaga etagwo John Gary Philip wa Wananchi Butchery. Ũgetherie Nyaga wa Donax Survey. Kabisa, thank you so very much mudogo ito Ali Smith, ni na mudogo ito Pastor Liz Mwangi, asante sana. Esther Ndegwa rauga ni manejwe Ngai ni ekuhonia, Ngai arokuririkana. Grace Jobe wi muhotani muirore wa Steve wa Maragwa Ridge, asante sana. Karina Koi, God bless you. Na Esther Ndegwa, Monica Mbukinya ekodogo itagwo Denver Colorado, Rudhu Nyabura ekuria Jeddah Saudi, na Mso Precious Amore, Mother Candy Geshiri Kamura VG, God bless you so much. Muri adwa vatamuno Ngai arokurathima. Thank you so very much. Na tondwa gutirithania hamwe na ithui na gukorwo tunyitereire na mahoya, ni tuthii na mbere kuhoyanira, tuthii na mbere gucokeria Ngai ngatho. Reke ngoro citu iture cihuritwo ni ngatho. Kabisa, kiria ndakuhoera ni favor ya Ngai ikoro iguru riaku kuria guothe uguthio urwetikirika. Asante sana my mom etagwo wa Power Banana. Na geithie my able friend mundu gwitwo Peter Nyaga wa kuria Certified Homes, asante sana Mr. Peter Nyaga. Na Anita Stanley Leo ni na Karajawa Digital tukorwo tukiumagara na kweherera nigetha muthuri hete gitio muno gwitwo Gatonya wa Mbugua mena mutheki Ngai makorwo magituterefa thiini wa arahuka muthenya wa umuthi makwa tu ni kuga Ngai akurathimana ni thank you muno ni ngatho. Angikorwo ndura like page yako ya PK Karitei original no wiki oguo na ya Kameme FM official no githi kure YouTube wethe PK Karitei ni ukuona ndina rwimbo ku na ni ukuona maundu maingi muno meko subscribe na Ngai ni egukurathima gwa Kameme ka muingi ni cihanda wega thina cara cia rucini.